Umuthi tukumulika mathogora thiini wa thoko ya Rodiani Junction kaunti-ini ya Kericho na thoko ya Kongowea kaunti-ini ya Mombatha. Thoko-ini ya Rodiani iria lita imwe rirendio ciringi 70, mbembe mwenjo wa ikendio gatate ga ciringi 15 na ciringi 20, karati neti imwe cikendio ciringi 100, marenge makendio gatate ga ciringi 150 na ciringi 250, irigo rimwe rirendio ciringi 10, gitunguru kilo imwe gikendio ciringi 100, kabici ikendio gatate ga ciringi 20 na ciringi 70 kuringana na unene wayo, makara baketi imwe marendio ciringi 200, ngwaci cirendio ciringi 100 na cio nduma cikendio ciringi 100. Thiini wa thoko ya Kongowea waru ya moro kilo 110 irendio ciringi 4,500, gitunguru kilo imwe gikendio ciringi 100, gitunguru kilo 12 kirendio gatate ga ciringi 1,000 na ciringi 1,200, nyanya kilo 40 cikendio gatate ga ciringi 1,200 na ciringi 1,500, nyanya kilo 60 cikendio ciringi 1,800, nyanya kilo 90 cikendio gatate ga ciringi 2,700 na 3,700, karati kilo 1 cikendio ciringi 60, na cio hoho kilo 1 cikendio ciringi 100.